arĩ ta njĩra ĩmwe gũkinyanĩria kĩoneki gĩa kĩganda kĩa New KCC harĩ ũthondeki na wendia wa iria gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩganda gĩkĩ nĩ gĩtanyĩte kũhingũra rũhonge rwerũ mwena wa Dandora gũkũ Nairobi kiumia gĩũkĩte. Akĩaria kaunti-inĩ ya Nyeri hĩndĩ ya kũrugũria macini cia ũthondeki wa iria cia mũigana wa ciringi mirioni 150, mũrũgamĩrĩri wa kĩganda gĩkĩ Nixon Sigei augĩte muoroto nĩ gũthondeka lita milioni 1 cia iria oro mũthenya. Why we are saying 1 million liters per day ni sasa to challenge the farmers of this country that as New KCC we are prepared. We want the farmers also to prepare because we are providing you the market. Sigei augĩte ngarama ya igũrũ ya ũthondeki wa iria nĩ ĩcũngĩrĩria arĩmi aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo makiamũkĩra marĩhi ma igoto. Tumejitolea sana kwa hii kazi kuhakikisha mkulima wa maziwa nchini Kenya amefurahia kazi yake, ameona faida kwa kazi yake. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya wonjoria bunge-inĩ ya bũrũri Kanini Kega nĩ orĩtie thirikari kũnyihanyihia thogora wa thitima iganda-inĩ cia iria na nĩguo gũtigĩrĩra mũrĩmi ndanahinyĩrĩrĩka. Makĩria ma nuthu ya mbeca iria ihũthĩkaga gũthondeka iria ihũthĩkaga na thitima. Koguo president oguo aranyihirie mbeca kũndũ gũgwĩtwo river tax rĩ, ona oka gũkũ na ithuĩ atũrengereke nuthu rĩ, atĩ thitima ĩrĩrĩhagio gũkũ ĩrĩrĩhagio nuthu rĩ, mbeca ciothe icokaga kũrĩ kĩ? Kũrĩ mũrĩmi. Gũkĩrĩ ũguo Sigei nĩ augĩte nĩ matanyĩte kũhingũra rũhonge rũngĩ mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Waithaka Kinyua, Kameme TV.